Muciĩ-inĩ wa Ndwakũrũ wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari maihũirwo nĩ gĩkeno mothio-inĩ mao makĩina nyĩmbo cia kũgoca ona thengia wa ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ ciao thutha wa gũkorwo matiganĩirwo nĩ bamĩrĩ ciao o rĩrĩa marabatara gũkorwo magĩtungatwo. Turacemania na Muthoni Njerũ ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 90 akiuga ciana ciake nĩ ciamũtiganĩirie na gũtirĩ ũrũmbũyanagia nake. Matiũkaga nĩ maregire na ndĩna kana na nĩ maregire ona kũndutĩra bici ona kũnjĩka atĩa. Muthoni augĩte ciana iria itiganĩirie aciari ao nĩ kĩrumi mekũgaya amu gũtirĩ gĩkombe kĩa ruo ũngĩnyuithĩria mũndũ nawe ũkaga kũnyuithĩrio. Nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, nĩ mũciarĩte ona ndingĩmũruma, nĩ mũciarĩte no ũmenye kĩgeri kĩu ũngeragĩra ona ũkagererwo. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ Evelyn Muthoni Kariuki augĩte namba nene ya ciana nĩ itiganĩirie aciari ao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũtũrĩre wao kũgarũrũka na gũtuĩka wa mĩtangĩko. Like another day ndĩrarĩ kũruta mũciari ndutu jigas tondũ mũtiganĩrie na arĩ na ciana ina indo, niĩ mwenyewe ngagũra ndawa ngathi kũmũruta ndutu as a church. Kwoguo rĩu nĩ kũrĩ maũndũ macio maroneka ona angĩ magatigwo makarĩpagwo tondũ kũrĩa atigirwo aikarage nobody is caring. Muthoni augĩte mũciĩ ũyũ makoragwo makĩhonokia akũrũ arĩa matiganĩirio na nĩ marahatĩrĩrĩka na kũmacokia kũrĩ bamĩrĩ ciao, ĩndĩ amwe makoretwo makĩrega kũmamũkĩra mĩciĩ-inĩ. Aya marescuĩtwo angĩ marehetwo marutĩtwo street-inĩ no nĩ tũcaragia roots ciao. Kwoguo ciana icio no kũmeta na kũmarĩria na angĩ nĩ mekũmarega tũgaikaranga na tondũ ĩno ti home, is a rescue center. Atĩ no arescue ikaranga acokia meciria wega akanyitithanio na andũ ake rĩngĩ no nĩ kũrĩ mekũmarega. Mũnini wa kamishina wa Mwea Sabina Mule augĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana kĩgĩna kũrĩ akũrũ nĩguo kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra. Wakati tunapata hii pesa kidogo, hii pesa ikuwe at least inatusaidia na inasaidia pale kwa mboma. Kama ni mzee amepata isikuwe ni yako pocket money, unasaidia hata bibi, ndio tuendelee kuinua jamii yetu. Olo kupoteke magana mbesicio omuthio ora omwiso mwali wa thira makaba na mangero magitigarethera mu magiri muno mamabe tondu mangimena mathira maingi muno. Gũkĩrĩ ũguo ciana nĩ ciũrĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra aciari ao hĩndĩ ĩrĩa makũra nĩguo kũgaya kĩrathimo. Na kĩrathimo kĩu kĩoimire kũrĩ aciari aitũ, kĩoimire kũ maguka maitũ tondu tutangĩarathimirwo rĩ ndingĩkinyĩtie wĩra na mĩaka 90. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.